Harambee! Mũtongoria wa kĩama kĩa DAP-K Eugene Wamalwa nĩorotete thirikari nĩ kũhũthĩra thitango cia ũtoi arĩ ta itharaita rĩa gũkiria na kwenderia guoya mũng'ethanĩro. Prevention of Terrorism Act has been used to charge almost 100 young Kenyans, protesters and their so-called sponsors with terrorism offences that under Section 4 of the Act carry up to 30 years in prison if convicted. And the using of the anti-terrorism laws, the use of the Cybercrime Act to terrorize our Gen Zs and to stifle dissent in this country. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ nake mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Renson Igonga atheretie na gũtetera gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma thirikari ĩthitange ya Kenya na ũtoi. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, Igonga akiuga atĩ ũthuthuria wa ihinda wonanĩtie tharĩkĩra wabici-inĩ cia thirikari, magoti, ceceni-inĩ cia borithi na maabithaa a thirikari itiarĩ mĩrũrũngano ĩndĩ ciarĩ ciĩko na mũcoro mũbange. Akĩaria arĩ igoti-inĩ rĩa Kikuyu rĩrĩa rĩacinirwo, mũcirithania mũnene Martha Koome augire kĩu gĩtiarĩ gĩko gĩatabanirio nĩ imaramari kana arũrũngani ĩndĩ kĩarĩ gĩko gĩatabanirio nĩ itoi. Igũrũ wa ũguo erĩire mũingĩ atĩ macira mothe ma ũtoi marĩa mahandĩtwo na magakinyio igoti-inĩ kumana na ũira ũrĩa ũnganĩtio, mũndũ wothe ũkinyĩtie igoti-inĩ egũcirithio mĩthingi-inĩ ya watho gũtarĩ kũhinyĩrĩrio. Wamalwa arĩtie hĩndĩ ya kũhũra cabi kambĩini cia gwetha mũmbunge wa Maraba, gĩtĩ kĩrĩa gĩatigirwo ũtheri thutha wa gĩkuũ kĩa mũmbunge Malulu Injendi. So far we have 5 presidential candidates na hatuja amua ni nani, na naamini I'll be the best presidential candidate ever. Lakini nafasi hiyo isipo, nisipotunukiwa hiyo heshima na mwingine sisi tutamsupport vikamilifu. Kwa hivyo stop this premature speculation. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.